Twakogathangai tondo wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Hallelujah, twakũgatha, hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathime rĩu, tũrathime rĩu, ũtũiyũrie ngoro wendani mũnene na wĩtĩkĩro. Hallelujah, twakũgatha, hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathime rĩu, tũkũgatha Ngai tondũ Roho wake nĩwe ũtũteithagia matukũ mothe. Hallelujah, twakũgatha, hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathime rĩu, Jesũ nĩagoka nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na ũthethũko. Hallelujah, twakũgatha, hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathime. Hallelujah, twakũgatha, hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathime rĩu. Bwana Yesu asifiwe. Tukwenda kumugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrĩega. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ mwega nĩ ũndũ nĩ atwendete na atũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩe na maũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mwaganu maitũ tũmoimbũrage, tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ thothe ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kũngĩtumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makire nĩ kũgĩtuĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgwatĩte moimĩte moko make, ona kũmũgoca mũno tũrakwagĩrĩire gwĩka, ona gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru, na ningĩ kũmũhe maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro ma na ngothe na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha maha maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Rekei tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kwĩtia tũhĩtĩtie atuga ta mbũri ciũrĩte maũndũ ma ngoro citũ ona meria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twaguo nĩ gwĩka, na ituĩkĩte maũndũ taguo nĩ gwĩka citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, ngaikĩrĩra mekumbũra mehia mao arĩa maheretio cokia kũrĩ we, o twarendi na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ wĩ tha mũno tikĩra gũtũhe na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ndĩ mwĩhio na wanyona ithe witũ wa
ngamenya na ngaiguana Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo. Ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciire andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. We mwene nĩ wokiragĩra ona keheria mandũ arĩa othe maheraga na ma, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia atũme tũhere na ma, ona ningĩ atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiro cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ twagera matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Good night. Kanitũ-inĩ Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ nĩ Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduĩria na wĩra wakwa. Ngĩigua nĩ ũndũ wa rũciaro mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa.
ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu ondora ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatakwisha. Ithomo ritu ria mbere tukuriona ibuku-ini ria Jona murango 4 kwambĩrĩria 1 nginya kũrĩkia. Jona murango wa 4 kwambĩrĩria 1 nginya kũrĩkia. Nĩngũthoma. No rĩrĩ ũhoro ũcio nĩ waiguithirie Jona ũru mũno, nake akĩrakara. Akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, ndakũhoya atĩrĩ, we Jehova, githĩ to ũguo ndoigire o rĩrĩa itoimĩte gwitũ, na nĩkĩo ndaihũhire kũũrĩra Tarishishi. Hamu-rĩ, nĩndoĩ atĩ we ũrĩ Mũrungu o ũrĩa muuma andũ, na ũrĩ wa matha maingĩ, na ndahiũhaga kũrakara, ona ũrĩ wa ũtugi mũingĩ. Ũkĩricũkwo ũgatiga gwĩka andũ ũũru. Tondũ ũcio rĩu Jehova ngũgũthaitha ũkĩndute muoyo, tondũ nĩ kwagĩrĩire ngue kũrĩ ndũre muoyo. Nake Jehova akĩũria atĩrĩ, nĩ wega weka warakara. Hĩndĩ ĩyo Jona akiuma itũũra rĩu agĩthiĩ gũikara thĩ hakuhĩ narĩo mwena wa irathĩro. Agĩikara gathũnũ agĩikara thĩinĩ wako egitĩtie na kĩruru gĩakĩo mũira wa one ũrĩa itũũra rĩu rĩgwĩkwo. Nake Jehova Ngai nĩathĩrĩirie rũhũngũ agĩtũma rũtambĩrĩre igũrũ rĩa hau Jona harĩ, naguo rũtuĩke rwa kũmwĩtĩkĩra kĩruru mũtwe-inĩ wake, nĩgetha athĩnio thĩna ũcio wake. Nake Jona agĩkena gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa rũũngũ rũu. No rĩrĩ, kwaroka gũkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ, Ngai agĩathĩrĩria kĩgunyi, nakĩo gĩkĩrĩa rũũngũ rũu, rũgĩkĩoha, na gũgĩtuĩka atĩ riũa rĩaratha, Ngai agĩathĩrĩria rũhuho rũmwe na rume na irathĩro rũrĩ na ũrugarĩ mũnene. Nake Jona agĩtuo nĩ riũa mũtwe nginya akĩringĩka, akĩhohera etĩkĩrio akue, akiuga atĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire ngue kũrĩ ndũre muoyo. Nake Ngai akĩũria Jona atĩrĩ,
niweka wega warakara ni undu wa rungururu nake agicokia nie ninjagirirwo ni kurakara o nginya nyende gukua. Nake Jehova akiuga atiri were ni ungureirie rungutha no riri utekwirutira wega kana ugatuma rukure o ruu ratambĩrĩire na utuko o umwe no rurathira na utuko oro umwe. Nie na nie ri ngithie ndiagĩrĩirwo ni kuingira Nineve itura inene o rĩrĩ na andũ gũkĩra 120,000 thĩinĩ warĩo arĩa matangĩmenya gũkũrana guoko kwa ũrĩo kana kwa ũmotho no ningĩ rĩ na mahiũ maingĩ. Ithomo ritũ rĩgũkinya hau. Hota gũcono ũkarĩ atĩndĩ wa Jesu nĩngwenda makũmumbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya manene mangĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Rekei twĩkĩre hinya ũhoro wa wĩtĩkio witũ tukiuga wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya gatatũ akĩriũka kuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. O ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia no kũnũkio ũtonokagia ũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Rekei tuikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩna thutha wa ĩtatũ. Ngai mũgitĩri wa arĩa othe makwĩhokete, nawe ũtarĩ ho gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wĩna hinya kana mũtheru. Ũtuongerere tha ciaku na ũtũingĩhĩrie, nĩgetha atĩ tũgĩathwo na tũgĩtongorio nĩwe, tũhĩtũke maũndũ marĩa mathiraga, nĩguo thutha tũtikanage maũndũ marĩa matathiraga. Ĩtĩkĩra gũtũhe maya Ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai tũthiĩ na mbere na kũhoya tũkĩririkania Ngai nĩ tũbatarĩtio nĩ thayũ. Mwathani Ngai we nĩwe kĩhumo gĩa thayũ.
na we nĩwe wendaga andũ othe matũũre maiguanĩte. Ningĩ Ngai gũkũmenya nĩkuo kũngĩtũma ithuĩ na ithuĩ tuone muoyo ũtagathira. Agũthaithe nĩgetha ũtũgitĩre na ningĩ ũtũme wĩra ũrĩa Mwathani tũgũtungataga naguo ũrĩa tũĩ atĩ ndũhanaine ona wa ũkombo ona hanini. Ngai tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku o rĩu twĩnyihĩtie mbere yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amukũ aitũ othe, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Mwathani, we nĩwe ithe witũ wa igũrũ, ona we nowe Ngai ũrĩa mwene hinya na ũhoti wothe. We nowe ũtũũraga tene ona tene, ona gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩhanania nawe, nĩ tondũ we nĩwe ũtũtũũrĩtie ona ũgatũkinyia kuma kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Agũthaitha we Ngai ũtũgitĩre na hinya waku mũnene, ona ningĩ ndũgatũreke tũgwe ona kana tũkinye mehia-inĩ ona marĩkũ, ona kana tuone ũgwati. No Ngai twagũthaitha ũtũme maũndũ mothe marĩa tũngĩka tũmeke o ta ũrĩa we ũrĩtwatha. Na ningĩ twagũthaitha nĩgetha marĩa mothe magĩrĩire ũngĩenda gũtũhe, ona marĩa mbere itũ, ona marĩa tũgũgũthaitha Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũigua rĩu nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Iguĩra tha President wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ we Ngai nĩwe ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, ona we nowe ũciathaga kũringana na ũrĩa we wonaga kwagĩrĩire. Twahoera President, twahoera arĩa matungataga hamwe nao, twahoera arĩa othe Mwathani ũhete kĩhoto gĩa gwatha ona kwarĩrĩria bũrũri ũyũ thĩinĩ wa Parliament. Ũromahe ũũgĩ, ũromahe ũmenyo, ũrotongoria meciria mao na ngoro ciao, nĩgetha maũndũ marĩa Mwathani ũrĩmathaga meke, marehe ũgitĩri na thayũ, ona ningĩ marehe gĩtĩo kĩa bũrũri witũ, ona matũũra maitũ, ona makĩria ũrehe ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ. Nĩgetha tũgĩkũhoya Ngai na tũgĩikara, tũkamenya Ngai tũgitĩirwo nĩ thayũ waku, na nĩgetha naguo kanitha waku mũtheru ũtuĩke wa kwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twarehe ndungata ciaku iria ũhete ũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku mũtheru, tũkĩhoya ũririkane ndungata yaku wa Archbishop the Most Reverend Dr. Ole Sapit, ũmũhe ũrĩa ũhete kĩhoto gĩa gũtongoria kanitha wa Anglican. Mwathani ũromũtirĩra gĩthithi gĩaku, o ũguo taguo tũkũhe nĩ ũndũ wa Bishop witũ the Right Reverend Canon Charles Muturi. Ngai ũromũingĩhĩria tha ciaku, nĩgetha agĩtongoria diocese ĩno Mwathani, atongorio na aheo roho waku ũrĩa Mwathani ũrĩmuonagĩrĩria njĩra ciaku. Ũririkane ũtungata wake thĩinĩ wa diocese, kĩmũrathima ũririkane bamĩrĩ yake, na ũririkane ũtungata wothe wa ndungata ciothe iria ci rungu rwake. Ririkana Mwathani twagũthaitha atungatĩri a kanitha waku, arĩa ũhete watho na kĩhoto gĩa kũhunjia kiugo gĩaku gĩtheru. Twahoya Mwathani maikũrũkĩrie roho waku, na nĩgetha magĩrĩre wega makĩrĩ ihinda rĩrĩ iritũ mũno, rĩrĩa Mwathani megũtungata na andũ matiganĩte mena mathĩna, ona amwe mena mawonje ma ngoro. Ngai twagũthaitha nĩgetha wĩra wa ũtungata wao gũkenagie, wahoya gũitĩrĩria roho waku mũtheru, nĩgetha wamaitĩrĩria roho waku mũtheru matuĩke andũ a kwagĩrĩra, nakĩo kĩrathimo gĩaku Ngai gĩikũrũ igũrũ rĩa ndungata ciaku. We nĩwe Ngai, we nĩwe mwene hinya na ũhoti wothe, na tondũ we nĩwe wĩtaga ndungata ciaku ũkamahe wĩra thĩinĩ wa mũgũnda waku, ũroma ũũgĩ ona ũmenyo wa kũruta wĩra ũcio, akaũruta me thĩinĩ wa roho, nĩgetha kanitha waku ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra hinya. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo
mwathani witũ. Mahoya hoyaga harĩ mwathani, mahoya hoyaga harĩ mwathani, na niĩ ndonye harĩ Jesũ, ndonye harĩ we ũkanĩngwetereire. Mahoya hoyaga harĩ mwathani, mahoya hoyaga harĩ mwathani, na niĩ ndonye harĩ we, ndonye harĩ we ũkanĩngwetereire. Hena ihinda rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe, wĩtĩkĩre kwĩhoera, wĩtĩkĩre kwĩra mwathani mbataire kũrĩithio, nĩ mbataire nĩ gũtungatwo, nĩ mbataire Ngai ũnjerere. Togũcererwo twĩre mwathani wanahutia, hutia rĩa kerĩ, wananjarĩria, njarĩria rĩa kerĩ, wananyonia njĩra ona rĩu nyonia rĩa kerĩ. Getha ihoya rĩothe ũhoyaga to gũtonya he Jesũ na kuma, no nĩ gũikara kwa Jesũ tondũ nĩ kwega. Nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, na niĩ ndonye harĩ we, ndonye harĩ we ũkanĩngwetereire. Mahoya hoyaga harĩ mwathani, mahoya hoyaga harĩ mwathani, na niĩ ndonye harĩ we, ndonye harĩ we ũkanĩngwetereire. Hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani, gĩkeno ngonane harĩ mwathani, na niĩ ndonye harĩ we, ndonye harĩ we ũkanĩngwetereire. Rekei tũnyitanĩre hamwe ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ wĩranĩirie atĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, kaũ tũithuĩ ndungata ciaku marĩa tũkwenda ona marĩa tũgũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire we wa
mũhaka ũgarũrũke. Wow.
uguo niguo twahoya muthamaki munene ugicerera andu aria angi Jesu ndugatuhituke cerera ngoro citu cerera meciria maitu mwathani nitwagutia nitwakwira ni wega Jehova Ngai ni wega ni undu wa haho tukinyithitie mwathani Jehova turahoya tu wega waku utuigane turahoya tu wega waku utuigane turirikane ithuĩ ndungata ciaku tukite gitungano gĩkĩ mwathani baba nĩ kũrĩ mokĩte marwarĩte ngoro mwathani twahoya tu ũmacerere ũmahonie mũthĩnjĩri mũnene twahoya tu ũcerere mĩciĩ ya ndungata ciaku Ngai iria igomanĩte mahinda-inĩ maya mũthĩnjĩri ũrĩ tha wĩke wega ũmarathime muthamaki wa matu-inĩ twagũtĩa nĩ marĩa twĩkĩte twagũcokeria ngatho nĩ marĩa ũgũthiĩ gũtwĩkĩra tũraiga gũtirĩ ũngĩ tawe tũraiga gũtirĩ ũngĩ mwĩhokeku nowe wiki Ngai ririkana mĩciĩ ya andũ aya mwathani nĩ kũrĩ gũtarĩ na tha kũrĩ gũtarĩ na thayũ mwathani cera wĩke ũndũ mwerũ heane thayũ Jehova nĩ kũrĩ gũtarĩ na kũiguana mũthamaki ũrĩ tha kũrĩ mũthuri mũtumia gwatwo na ciana mwathani cera wĩke ũndũ thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ aya aku mwathani nĩ thengio Jehova Ngai nĩ harĩa tũkinyithĩtie tũkĩneana ndungata yaku mũthamaki ũrĩ tha ũrĩa wamũrĩte ihinda-inĩ rĩrĩa atungate ndikona rĩno mwathani na nĩ oh, hallelujah, Jehova. Turaneana kanoni witũ mbere ya moko maku Catherine Kang'ethe Jehova Ngai. Mwathani we nĩ ũramũrahire harĩa na gĩtũmi gĩaku Ngai. Tũrahoya tũkirĩrĩria kũmwĩka wega na kũmũrathima Jehova Ngai. Mwathani rĩrĩa gũturia irua rĩgũkahĩra Jehova. Tuĩkaga wa kũmũrathima na kũmwĩkaga wega Mwathani. Muongerere hinya mũthamaki ũrĩ tha igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa negereirie muthamaki ũrĩ tha mwathani mwĩke wega na family yake Jehova Ngai mwathani Ngai ũramũrehire harĩa na gĩtũmi gĩaku Ngai witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa ndikora rĩno yarĩ muru mwathani baba nĩ tuonete guoko gwaku Ngai witũ wa matu-inĩ baba nĩ tuonete riri waku Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tuonete ũgoci wa rĩtwa rĩaku thuriwe Ngai witũ wa matu-inĩ kirĩrĩria kũmwĩka wega mũthĩnjĩri mũnene Ngai kirĩrĩria kũmũhitha mũthamaki ũrĩ tha baba witũ wa matu-inĩ agĩthiĩ na mbere na gũtungata Jehova mwĩkage wega mũthamaki ũrĩ tha twaneana na Captain Grace moko-inĩ maku Ngai onake rĩrĩa megũtungata hamwe mwathani Jehova Ngai ũrotuĩka wa kũmonekagĩra na kũmahe wega waku Ngai ririkana na Reverend Gabo mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai witũ onake mũrathime no mwĩke wega Ngai witũ rĩrĩa megũthiĩ ndundu nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai baba witũ wa matu-inĩ ũmatongoragie no maithe mwathani Jehova wega waku ũromaiga na mũthĩnjĩri ũrĩ tha ti kũhũthũ mwathani Jehova no Ngai witũ wa matongoria na wa matongoreria rĩ Jehova wĩra waku nĩ ũkũritũka mwathani nĩ tũragũtĩa mwathani nĩ marĩa tuonete thĩinĩ wa wiki ĩno Jehova Ngai reke mwathani kanitha waku ũtuĩke wa kũgarũrũka Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ mũtararĩko ũyũ Jehova ũthiĩ na mbere mũthamaki ũrĩ tha kũrĩ andũ aku mũthamaki wa matu-inĩ arĩa marabatara kũgarũrwo nĩ ithe witũ Ngai ũromagarũra mwathani reke mũtararĩko ũyũ wa revival na mwathani Ngai ũkinyĩre ingĩ mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ magarũrũke Jehova makumbũre na tũnua twao mwathani ũmatongoria rĩwe mwathani arĩa maretongoria mwathani rĩ twahoya Ngai witũ revival ĩno ĩgĩthira Jehova metĩkĩre gũkumbũra na gũtongorio nĩwe Jehova Ngai mwathani twagũtĩa na twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai onekana thamaka mwathani Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ tugakwĩra gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe tũkĩririkana ona ciana citũ mwathani iria mũthamaki ũrĩ tha irorete gũcoka mathukuru Jehova twamahitha ithagu-inĩ rĩaku Ngai rĩrĩa megũcoka mathukuru Jehova roho wothe wa wĩitĩkangi wa thakame mwathani nĩ twarega mĩtino-inĩ ya barabara Jehova magĩcoka mathukuru mao Ngai twahoya wega waku Ngai ũkorwo kinyĩra
ta macukuru mothe ma Kenya Mwathani. Jehova kĩrĩa kĩũru kĩrahandĩtwo nĩ ũrĩa mũũru twakĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wa mĩaki Jehova twawagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thamaka mũthĩnjĩri mũnene mathukuru-inĩ Mwathani. Thamaka tu Jehova tondũ nĩwe ũngĩhota mũthamaki ũrĩ tha. Ririkana na athuri arĩa me kanitha-inĩ ũyũ Mwathani. Jehova Ngai twamahitha thakame-inĩ yaku Jehova. Reke matikonwo nĩ ũrĩa mũũru Mwathani. Matungatĩre Ngai witũ ona ngoro ciao Mwathani ona tũnua twao Mwathani. Tũhote gũkumbũra mũthamaki ũrĩ tha atĩ nĩ wĩkaga na nĩ ũhonokanagia Mwathani. Tũgitĩre tũhithe Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere Jehova twahoya tu wega waku ũtũigane. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. Nituthiete wega nĩ ũndũ wa Ngai. Twamũkĩra rĩngĩ arĩa muoka gĩthomo kĩa thaa 5. Ngai aromũrathima mũno. Rĩu tũigue kwaya ikĩgoca Ngai. Angĩkorwo nĩ ũkire na gĩcunjĩ gĩa 10 ũikare ũkĩharagĩria. Korwo nĩ ũkĩtha na gĩcunjĩ gĩa 10 wĩharĩrie kwaya. Oro
mwathani ukirite matuko ngiri imwe kundu kungi na tugucokeria Ngai ngatho ni undu tu watha ciake tugakorwo twi haha amaritwa makwa njitagwo Samuel Maina wa Gathagu na ndi muhonoku Kristo ni mwathani ni anjikite wega ni ngucokeria Canon Catherine ni undu wa muthenya wa umuthi na kuhe kanya gaka na kunjitikira ndungate thiini wa pulpit ino iria ehokeirwo ni bishofu na ngakenera anointing na grace iria kuite. Praise be the name of the Lord. Jitikira ndekigo kia mwathani na thengio ni undu wa kwaya Gikuyu mwihurire iruhi rwega. Ucio ni wira mwega. Praise be the name of the Lord. Mene wega Liz guthiaga na roho. To kuinaga tu guthiaga na roho. Mwathani no meira ni turaugire gwa Dikon ati ni wega andu magathiaga na ki riu kigo kiu maraina nikio tukoretwo tukiaria ti Ngai witu ni mwihokeku ira umuthi na rucio na wa mwihoka urithiaga na ndunoge. Isaiah 41 is not true. Ko ni wega mwarimu guthikagiriria roho tokoinaga turimbo ni to mwina migambo no gakono riu na tungiuga wega tuinuke already ukoduri murathime makawina gathina. Praise be the name of the Lord. Thini wa mweri uyu wa June tukoretwo tukiaria uhoro wa kurira mieke kana opportunity iria Ngai atuhete na rinari bitu ni wega muno tugithi kurikia Sunday ya mwisho wa mweri uyu tugerie kurora karugendo karia tuthiete niguo tukirikia service wiyurie ni mieke riku Ngai ahete na ni ati arenda njokerere niguo tutwarane rugendo nake. Ni twanjire na kiuma kia Sunday ya mbere ya mweri mugwanja na thiini wa Sunday ya tothomi tugithoma thiini wa John 1 na tukirora John hindi iria gutumwo ni mwathani athie gatware ndumiriri yake Nineve no akawani ndigũthie Nineve be akiona ya kuguthie Tarishishi ni tondu ni kwari kundu kwega na ni kundu kwari kuhoreru ona ni kundu gutari na mbara na rinari ithe bitu hinde tukuona mundu gwitwo John akiura ona agithie kura niguo tigane no horia kuria mwathani amutumite ona akingira thiini wa kiunguyu akingira thiini wa kindu gigwitwo Meri na Meri makinya handu ni undu wa makumbi maria mariho aikio nja na kindu gigwitwo kiunguyu gikimumeria na kiamumeria gikara thiini wa nda thikũ ithatu muthenya no tuku na muthenya wa gatatu ni agithire agitahikwo haria atahikirwo na ni kundu gugwitwo Tarishishi na hindiro mundu gwitwo John arorera kindu kimwe ni tondu ndekwenda kuhingia wendi wa Jehova. Praise be the name of the Lord. No ngirora thiini wa John 1 ona ithu wa Kristiano maita maingi twanekora tukiurira uria mwathani arenda. Praise be the name of the Lord. Rekei ndi mwira ri na arithe bitu riria mwathani anatwariria na anatuhe murigo either wa gutungata kana wa gwitungata ithu ene kana agwaka muturire witu kana wa guikara uria mwathani endaga niguo tumuciarire maciaro ndira gukwira hatikoragwo he hahuthu. Praise be the name of the Lord. Kana ni kugaragia gwiciria korwo ithuothe kiama giekika kiama nigua kiama tondu muriganite nake kiama tugikike Liz kiria giothe wiriragiria nyumba nene ukire rucini umikore hau nja ni wendete ngari nene umikore hau nja ni wendete mbia wigue cieho no ngigathie wira okumurutaga wira ni ndu wa mabata koguo ni ati ni kindu kimwe ri hana thina yukaga ta disappointment yukaga ta challenge ari nari the bitu gutire mundu wanacemania na opportunity etoro gutire mundu wanacemania na mweke etoro ni makana tima mieke yothe yukaga hindi enda go disorganize kana enda guturuta haria tuiganire igatuikia na nikio kuona John tondu endaga guthie kundu gugwitwo Tarisi tondu ni kwari na mbara andu acio ni mehitie na ni maganite na ndendaga gutuika uteithio akiuga ni rekethie Nineve ni tondu ni kwega. Praise be the name of the Lord. No mundu wa Ngai ndungiura muno kura no ura no ndungiura ucio muriganite nake
gutuma kindu giguo kiore na kuri gia gukumeria thiko ithatu na gia kumeria no gigukunanga no gigutuanga. Praise be the name of the Lord. Kiongoyo ne thi te ndukuina kwaya no rahiukiirwo te kana ni arokire pastor araruga gwaku nto ndamenyaga gwaku niko urahiukirwo ona ndikaina kwaya ringi ni mekumenya by then no gucenjia kanitha mundu wa Ngai kuri uguthie manokunangwo gacoka guko uguo kiuga ni njangite okurayama mundu wa Ngai utanamba gucanga ri utanamba gwika atia ikara kwa Mwathani. You know, I ask myself, Jonah niki ureka thamaki-ini niki ureka thamaki-ini oguthie na uria wagwitira ni mwihokeku andu Ngai no muhaka tugeithio ni Mwathani niguo tumenye kwihinya kanoni no muhaka mundu atindikwo niguo geru ni gutungata Mwathani mundu wa Ngai no muhaka wone rohio niguo tungate Ngai to muhaka ugirire thina ugiginyane niguo karuta wira haha. You know, canon I think, reke tura ni horo wa ma to muhaka urute wira emotional niguo tungate Mwathani tani ndirakinyite muico ndironete the ya gikuo ni kuria ndirathiete ndirona araika magikuruka makiambata ndirabatara kuona araika makiambata magikuruka mena mifaifu ona riwe mwe muroithe witu no tungate Mwathani. Praise be the name of the Lord. Jonah agicoka akirealize ndingethie kuraihu agicoka mucie. Praise be the name of the Lord. Jonah ithatu ri na ni twathomire muthenya wa Sunday mweri 21 ri Jonah athie kundu gwetagwo Nineve ahunjeria andu Nineve na maigua kiugo kia Mwathani na merira na macokerera Mwathani na andu acio Ngai amahe kindu gwetagwo restoration amacokereria ni tondu Ngai witu ni Ngai watha ari na rithe witu njokire kumwira Ngai witu no Ngai watha ni Ngai utuheaga second chance kana kanya ga keri. Twakingira muthenya wa umuthi andu megugitwo andu Nineve ni makihonoka na ni macokerera Mwathani. Jonah ri twacoka kuigua atiriri na keigua ruo ruingi ngoro kana tutinanje na guthoma uguo ni muiguire hau kana tu hau Jonah inya ndia katuone ni gwaria gikuyu no riri Jonah daigana gukenio ni uhoro ucio ni undu wake no kurakara arakarire mundu wa Ngai rima mundu arakaragio niki no reke iturani arakaragio niki asa tareke Liz tuhe Jonah ithatu kamuhari ka muico niguo tu connect tuone kira kiramurakaria ka muico Jonah ithatu kaharika muone mundu ararakario niki kamuhari ka muico niko kau tuthii akiuga atia Ngai asa mutithome tandu marite wega kugore niki haueka ndamohera tondu augite uria kumaherithania katia tondu ni magaruruka ta imagine aya irona ni moherwo ni tondu ni magaruruka Jonah yucio arakara aiba ni aiba orimwe kanoni uyu ni mundu ahunjiria andu magaruruka na egutumitwo athie akahunjia ta imagine ona handu ere Mwathani atiriri thengio ndunareka ninwo ni kiunguyu aria ndahunjiria matinahura na mahiga ona matinarega Mwathani agocwo ona matinamurenga mutwe ta Stefano Mwathani agocwo na ni mari na kanya kau no ni akinya inya anjirie kuga riu ni arakara ungithoma kamuhari kau kangiugaga atia ona kabago kua na kira kiratuma kwere ni andu kurathimwo ni andu kuoherwo mehia Mwathani agocwo. Praise be the name of the Lord. No muririkane njamba ino ri thiini wa Jonah 2 ni ho ekorerera Mwathani ati ndagikaire Mwathani ndinda ya kiunguyu na akiagikinjigua akihonokia Ngai akimuhonokia we no ndekwenda aria angimahonokio Mwathani agocwo. Arinari the witu thine wa mweri we 6 undu uria munene Ngai araturirikania Ngai aroguteithia gutuika kirathimo kia mundu ucio ngi no ngia gutuika kirathimo kia mundu ucio ngi kenerera kirathimo gio ucio ngi.
Praise be the name of the Lord. Tigana na roho wa Jona. Wako iguaga uru mundu ucio ngiarathimwo. Praise be the name of the Lord. Ngai aroguteithia we na nie. Hindi ria kanoni wa barario. Tukauga macio ni mawiko ma Jehova. Praise be the name of the Lord. The opportunity we have nego celebrate andu aria angi makirathimwo magikwo wega ni mwathani ni tondu kiu nikio kiugo kia mwathani. No Jona ndegukena kigucia ndura mai yo ni ngwenda gukua ona no ndoi mwathani ukinduma ona nikio ndarega kuma gwitu ni ndokaga niguo mwathani na no tha cia Jehova ahuthira. Praise be the name of the Lord. Alinari the witu muthenya wa umuthi tareke iturore maundu matano maria mweri uyu weta ndutu maraturirikania thini wa mweri witu wa gutengera. The 5 lessons that we can learn from the book of Jonah. Undu wa mbere na areithe witu no turire na no turemwo ni kuhingia maundu maria twagirwo ni kuhingia kana wira uria twagirwo ni kuruta. That is what we are called. We might fail to fulfill the purpose ya Ngai, not to fail the assignment ya Ngai. No ri na areithe witu ndukanetekire kuma kwa Ngai. No fail maundu maria mangi no ndukana fail kuma kwaga kwa Ngai. Praise be the name of the Lord. Let me tell you, no wage maundu mangi manene ndirarageragia ngeretwo ngithoma rugano rwa mundu gwitwo Daudi. Daudi ni agwire maundu-ini maingi muno maingi. By the way, Daudi ndari baba mwega. Daudi ndari baba mwega no ni mundu ucio ni ahutagia ngoro ya Ngai. Because maita maingi ari na arithe witu ni tugiginyaga gwika maundu maingi na manene kuri andu no tukaga gukenia ithe witu. Ngai ni araturirikania muthenya wa umuthi mundu gwitwo Jona ona arikitie kuhunjiria andu ngoro yake ndiacenjirie. Praise be the name of the Lord. Nikio kuona atiriri ena ruo ena weiru ena matuguta. Muthenya wa umuthi Ngai aratwira arinari ithe witu uria twi kanitha opportunity iria nene tungikorwo nayo muturire mweke uria munene tungikorwo twinaguo muturire-ini madukana tige Ngai muturire-ini waku. Ona ungikaga mbia wageritwa aciari ciana igaruruke no we ndukanagarurukire Ngai tondu Ngai ni wa ihinda ria keri. Ngai no agucokererie andu matingigucokereria. Ihoya riakwa inene ta kanitha wa mwathani ona no twike maundu maingi muno no gukorwo kwa Ngai kungiaga rugendo-ini itu na mwathani matugutura tuhana Jona. Mundu arathimwo tukahiukirwo, mundu wa barario tukahiukirwo. Praise be the name of the Lord. No Ngai ni aturirikania muthenya wa umuthi no tuhote ku drop roho wa Jona. No menya kiria kanoni rimwe koraga andu mena ruo rwa weiru na kuhiukirwo ni tondu meciragia Ngai arathima. Taru Jona eciragia atiriri Ngai ohera andu aya ari no koni akaremwo ni kuohera Israeli tondu niyo no makahitia no kariganirwo atiriri ta maka Ngai gutire kindu atari ari na ithe witu no cio muriganitie ona angirathimo ta maka ndanginio irathimo ciaku tiga kuima ndanginio atagigicihota. Praise be the name of the Lord. Alinari the bitu niki ndimwira my brother Ngai ndarabatara kwa apply loan niguo akurathime. Aca ndarabata ewecirie riu inflation ni guthigoro interest rate ithigoro kuo Ngai age kuoya loan mwaka uyu. Aca kirathimo giaku giakinya no agakurathima. Alinari the bitu no turemwo ni maundu mangi thiini wa muturire ona no age gukorwo wina maundu maingi muno no gia na Ngai ngoro-ini yaku. Kuaga Ngai kuria guothe uri no hane Ngai turohana Ngai turohana Jesu. Tarora ndikane githungutu-ini kana gikoto atire ati kuria guothe Jesu athiaga ni ekaga wega akora arwaru akamahonia akora korwo gutari na thayu gukagia thayu na ndahoyaga ona kuheo mai no ni tondu mwikira wa Ngai ni gwika wega na we ni tondu wi mwana wa Ngai ikaga wega tiga kuhana Jona nginya gwage no gukua. Praise be the name of the Lord. Hey jabe no twakinya matu-ini ni ngamiuria hey mzae niki wari na maruo guo niki gia kushikaga no tarage na Ngai mano watha nyingi tajira me verse no na Jona yo erete Ngai maita meri kaba ingikwire maya na Ngai mano watha ma ari na rithe witu o turia we ukaga kanitha hindi utindikitwo ni muturire goka uguo karira mwathani Kristiano ndira kumwira Ngai anduta muthukuru-ini ona ni muwi haria ndi family yakwa ni ndikauma kwa Ngai. Ngai nake maga Ngai no watha agagukiria akirio miaka iri ndokite kanitha niki kiuru no mihango kano no rakimea ni twagire na ka breakthrough nerire mwathani ha akiriraga kanoni
Ni mwathani maandua mwathani mwarugama nanie. You also know what I'm going through with my family. Ngai akaigua. Biakeno. Kautho uguo ni muturire ningi agacoka agoka Wednesday office gwenda kuona Canon agakibuka agoka. Muraithe witu wathire ku ndirio ku Canon uramenya maundu ni maingi makoraga ari athingu. Canon we always have a verse. Makoraga ki? Magukorire wiku. Miakeno. Canon agagiguthikiriria kamwira na Sunday ni ngenda uhoere thiini wa kigongona. Canon ndari thina to ni kia mwathani kigongona. Agokoha. Kera mwathani ritarire, this is the last time. I will not run away from you. Kaya kamuthondekera ka breakthrough. Muru ithe witu wathire kuningi. Canon ritarire ndironire nyambe thomage cathedral riu cathedral. Ndithomaga cathedral. Guy. But let me tell you, no guy witu no watha. Ugathie cathedral gikaukumania soka haha. Gaikaraga haria thutha. Nikio tokaga mbere. Njiguaga njiganire ti kuiganira ni gwitigira mwaki waki. Ari nari thitu tutige kwana Jonah. Tutige drama maita meri arera mwathani. My brother, you don't tiga kugeria guy ukimuwe. Praise be the name of the Lord. You might feel anything else. Ona no kurito he on wekirire Elija. Ihuru rikimurehera nyama. Nie ndahoya maundu mani ndakuigira. Njireri okugerera ndiui. No ria njui no gutema njira. Riu ukamba kugiana na message na WhatsApp ukianika riu wakinya mwico goka he mwathani. Mundu agitana baguthi kuyanika toka kwi mwathani umwire ta mundu gwitwo Jonah. Mwathani ndakiiga moko-ini maku na akiaga gukua. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Muthenya wa umuthi tiga kung'ang'ana ringi. The opportunity we have a working altar. Let's come back. Undu wa gatatu na wa goro muno turathoma thiini wa Jonah 3 ati wathiki ni urehaga gucokererio. That obedience bring revival and restoration. Tarora ni neve hati undu munene mekire. By the way, na tutirauta mutungatiri no ngithoma wega ri o tiga gwikira makonia mahoire ri ona tutira kora kundu marutire ndegwa ate marutire ndegwa cia sacrifice mambire kwiruta igongona riri muoyo. Ari nari ithe witu reke ite mwire hindi ria twathikira uge wa mwathani na wendi wa mwathani nake ni atumaga agatucokereria. Gutire kindu gikenagia Ngai ta ngorore ihehenjekete. Ari nari ithe witu ndiramenya nigana mahana Nineve muthenya wa umuthi ati kwina maundu maingi muno twanmeka no Ngai ni aratuhe mweri uyu na Sunday o umuthi tuke kuri we tumwire mwathani twahoya tugwathikire na tuhingie wendi waku. Praise be the name of the Lord. Turogia na mundu umwe ngoro imwe cenjetio na no irehe honio na thiini wa family. Praise be the name of the Lord. Ini muririkanaga hindi iria Ngai ekwenda kunina Sodom na Gomora augire ona ndona mundu umwe muthingu ni gwika atia ni kuhonokia itura. Ati tungigia na mundu umwe ngoro yake cenjetio itikirite kwirira na igacokerera mwathani ati no honokio na family ni undu wa mundu umwe. No muthe niguo mwathani aratwira niguo tukoretwo tukiruta. One of the greatest challenge tugikorwo twinayo Canon ni kwamba kufundithania na kuhunjia mieke ya mawira na ya gwetha mbia na connection riria ngoro citari ciragarurwo. Opportunity ona kirekanayo gikiugaga mathai uthamaki wa matu-ini na uthingu waguo na cio indo ingi ciothe ni kuongererwo turiungagirirwo. The condition is seek first the kingdom and its righteousness. Na Ngai ni araturirikania muthenya wa umuthi ari na ari ithe witu reke itwathikire mugambo wa mwathani. Mugambo uri mwathani atuhete ni gutwira ukai ciana ciakwa inyuĩ mucangite kuraya inyuĩ muonete ta mukinyite muico na ni ngumuhe kihuruko gitaheagwo ni andu. Kiria giatuma Nineve honokio no kuigua mugambo wa Ngai ona ngoro ria warehe mugambo ena ruo ngoro na ena wiru. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Muthenya wa umuthi ndiamenya ni hokinyite no Ngai ni araturirikania muthenya wa umuthi tutangiuka kuri we na tumwe mwathani ni tugugwathikira ringi.
Ngai nĩ tũgũgwathĩkĩra. Na rĩrĩa twanaathĩkĩra Mwathani, gũtirĩ mĩrango, gũtirĩ mĩeke igatũrĩra. Praise be the name of the Lord. Ũndũ wa kana na wa goro mũno arĩ na rithe witũ, atĩ tha cia Jehova nĩ nyingĩ gũkĩra matua ma andũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jona nĩ atuĩte matua, auga atĩrĩrĩ, andũ aya Mwathani-rĩ ũrabatarĩte nĩ kũmanina, andũ aya marabatarĩte gũthira, no akĩriganĩrwo akĩmenya atĩrĩrĩ, tha cia Jehova nĩ nyingĩ gũkĩra matua ma andũ. Arĩ na rithe witũ no ndĩmwĩre o, amwe twanatuĩrwo matua nĩ andũ, amwe manarĩkania na ithuĩ, amwe manareka tũthire, no thengio nĩ tondũ tha cia Jehova no iraruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. His mercies are new every morning in our life. Andũ Mwathani tũtũragio nĩ tha cia Jehova. Gũkena nĩ mũndũ ũkwĩhoka nĩ nyitithanie na tha cia Jehova. Ona mangĩtua matua mahana atĩa, ona mangĩnyitana moko, mũndũ ũrĩa Ngai arathimĩte nĩ mũrathi. Ona mangĩenda kana meke atĩa. The one that God has blessed, no one can curse. And the one that God have lifted, no one can put him down. Praise be the name of the Lord. Tha cia Jehova cirĩ igũrũ mũno. Mũndũ gwĩtwo Jona akageria nginya kwĩra Mwathani, ngwĩciria nĩ tarĩ kũbraibaga Mwathani, nĩ ta kũhaka Mwathani, akera Mwathani rĩu rĩrĩa kerĩ, angonire Mwathani ndanaigua nĩ ekwĩyũraga, kĩmũra rĩu niĩ kaba nguĩte, rĩu ecirie Mwathani egũkiuga, handũ mũndũ wakwa gĩkue-rĩ, kaba ngĩũrage aya ndige ũ. Akĩriganĩrwo Ngai no ahote kũmũhonokia na ahonokie ona aya. Praise be the name of the Lord. Arĩ na rithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tiga kuona tha cia Jehova ta citangĩgũteithia, tiga kuona tha cia Jehova ta citangĩhota gũgũcokereria. Mũthenya wa ũmũthĩ, we have been given an opportunity by God to enjoy his mercy. Na gũtirĩ hĩndĩ ũgakua tha cia Jehova. Reke ndĩmwĩre na rithe witũ, ĩno ũramenya no ũhote gũkua tha cia Jehova nginya kũrĩa gũtararĩ na njĩra gũkagĩa. Ciana cia Isiraeli mauma Misiri-rĩ, magĩkinya iria-inĩ itune. Hĩndĩ ĩyo rĩrĩ nĩ iria itune, naguo thutha-rĩ maumĩtwo nĩ thũ ciao, no matiamenyaga nĩ kũrĩ tha iria ciamarutire Misiri, to kũmaruta Misiri ona gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ. Amerire nĩ mũkuona aya maumĩte thutha, rũciũ mũtikamona, tondũ Ngai no ahote gũthondeka njĩra nĩ ũndũ wa tha ciake. Tũkinyĩtio haha nĩ tha ciake, na tha ciake nocio igũtũkua, nocio cigũtũma tũrĩkie mwaka ũyũ, nĩ ũndũ tha ciake no njigũ o rũcinĩ. Praise be the name of the Lord. No kĩrĩa tũrabatara nĩ ngoro citũ cicenjio. Tũkũrĩnaga rũcinĩ thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ, na mũnjĩtĩkĩre njuge ũũ, kĩrĩa thĩna twĩnakĩo ndikana veil tũngĩmĩta gatama. Veil nĩ gatama. Nĩ mũĩ rĩrĩ kaneti karĩa gekĩragwo nĩ mũhiki, nĩ mũĩ kaneti. Atumia nĩ arĩa mwaneka ũhiki, nĩ mũrarikana kaneti karĩa mwekĩrĩte mũthenya ũcio, mwehithĩte haha ũguo kĩingĩra kanitha. Liz makagũthaga ũguo, acoka akinya kahora ũguo, kaingĩra o kahora ũguo, ekĩrĩte kaneti, mũtirakĩmuona, nĩ mũrona ũhiki-inĩ ekĩrĩte gakĩ kaneti, akariganĩrwo kaneti kau no rĩruta no tũrĩkuona, tondũ woka haha no ũrĩkeka atĩa. Rĩmwe andũ Mwathani mũtũraga na kaneti, twĩhumbĩraga kaneti. Mwathani ndarenda kũrina mũndũ wĩna kaneti, nĩoĩ ndũrĩ mwega, nĩoĩ ndirĩ mwega. Please eheria kaneti. The sooner ũkweheria kaneti, Mwathani a deal nawe. Rĩu twĩna kaneti ũthiĩ na ngoro. The Mwathani ndũkahutie haha, kũngĩ no ũhutie no haha. Rĩu ũyũ wa kaneti-rĩ, ndikoni-rĩ, ta makahumbĩraga o haha, mwĩrĩ no tũrona, moko no tũrona, magũrũ no tũrona. Mũndũ wa Ngai wĩigĩrĩire kaneti haha, mũciĩ no tũrona ti kwega, no wĩra-inĩ no tũrona ti kwega, tondũ ndũgĩkĩhumbĩra guothe. Ndũka tu kwĩ Mwathani ũmwĩre, Mwathani ngĩũkire, tondũ ũthiũ nĩ contacts. Let me help you to understand. Canon, ũngĩthoma kĩrĩkanĩro gĩaku, andũ arĩa aingĩ Ngai Jesu ekeire ciama, amĩkĩire ciama cia kũhonia maitho. Ndikana nĩ tũraiguithania na maitho makoragwo ha ũthiũ-inĩ. Nĩ tondũ Jesu nĩoĩ wahonia maitho, if the eye is sick, the whole body is sick. Jesu ekuonia andũ aingĩ mũno. Ta thithome kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ciama iria nyingĩ ciĩkĩtwo nĩ Jesu, ciama iria ciĩcokerete nĩ kũhonia andũ maitho. Tondũ nĩamenyaga when the man vision is restored, nĩ Mwathani arakwĩra atĩ eherie kaneti gaka, ũka ngũhingũre maitho, ũnyone wega, ũhote kũmanage mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe.
riu no kaneti ke haha wera mundu utigana na kaneti kwa Ngai ndurabatara uhiki augaga atiri uhiki wa mbere ni wekirwo tondu augaga ati he's the groom and we are the brides and he seeks ni gutuma tumathire ni gutucokereria tucokereirie tareke ndimurie Sunday ria muheagwo giathi guku ri ni first Sunday kana second Sunday first Sunday atidiko ni ungikora andu ari urahe haha maturetie marure akora mehumbirite na ngacifo no umahe gukorora we Sunday iri ni no kana iri ngi tani mugoka na muke na ngacifo ukebe humbirite uguo ageragia na haha thutha uguo no akuhe no we renda uhumbirire mwathani arafu acoke urakirugwo akore mundu agaito ndiramenya kire we we kanyoni muthemba uri kuri aba we iguithanie wale kanyoni othi uri no gwika atia. And the problem is we are covering ourselves with a veil. Praise be the name of the Lord. Kayetagi tumatu tueherie anomenyaga veil gakari kamwe no koni ta Jona weiru kuhiukirwo amwe kuriganirwo ni tha cia Jehova amwe ni kuriganirwo ni kuria Ngai aturutire. You know those are the veils that we nacio Ngai atura sige ithi. Praise be the name of the Lord. Alinari the witu muthenya wa umuthi na revival eno na awakening ire turaria nao ya gukirio ni mwathani Ngai arenda tume thini wa maundu maria matunyitite ihinda iraihu tutigane namo niguo twirathimirwo. Praise be the name of the Lord. Ndirageria gwika study to ndira kurikiria githomo haria giathira no kana ni tukwenda twike study na yaturanie tiriri Jona ri aruta wira uyu ri mucara wake wari uriku niki ainukirie to ni wega tuthie maundu maria matarikitwo ibuku-ini ri tuthie ri tuthome mabuku macio mangi to ni kwenda kumenya Jona ri niki ainukirie eni neve dia honokio kwanza ri ona twathomerwo wega muno mumera ndikana witirwo mwariungu kana rwariungu rungu rwakura na muthenya uyu na rwaneneha ri mundu gwitwo Jona ri agikena muno ni tondu ni aheo handu ha kugia na kiruru mwathani agocwo na kiruru giki gioka ri we ni arenda arathimwo ni Ngai no ni araigua uru angimeka atia marathimwo ni unajuragia mwathani atiriri kabongia kirekire ikara na muti uyu oi no koro no ngiagiciarire maciaro no mwathani ndakumunia atiriri oguo raigua uru ri ni undu wa andu angi makirathimwo ri urarega kuigua uru niki riria ukure irathimo cia mundu ungi na ndunogeire. Praise be the name of the Lord. Na Ngai agatuteithia ari nani the witu na kanitha wa muthenya wa umuthi ndahoya ngoro citu ciroetekira kuhonoka biu ati no ukenerera kirathimo kia mundu ucio ungi. Praise be the name of the Lord. No ndo wa mwisho ari nani the witu ati no tuture kanitha-ini twikaga maundu mega ma Ngai no tutire na Ngai thiini witu. It is very disastrous. Riu kanitha ndiri hindi iriaga gondu gutire hindi tukaga undu gutire hindi ugoka guku twage kaundu ta riu Sunday no roka twina muhunjia wetagwo Senior Evangelist Michael Muveno muramuririkana riu ucio nake ni tukamugira ohoro koguo mugagi ukamwiridi kuigua kuma kuri mwathani na at the same time kumwira athie na wega ithoro cio ti mwega twarikia gwika oguo na kio kiumia kiu kingi gikarumirira gigakorwo gikiumia gia thuri na thuri ira ni maradie kana kanoni igire turari na thuri ingi maratwikire akama muthenya wa ira na githomo gia githungu ni twamahe certificate koguo riu na wathuri acio ni magoka haha megarikia na nyimbo ciganona matongorie githomo na meke maundu mao uria mabatie gwikwo na meririkanie maundu maria meririkanagia mweri 12 koguo mugoka mwihariirie na thuri aria turi akama na aria tutari akama mwitikire tukehumba thuti muthenya ucio nigetha horo cio gakorwo wi mwega koguo mucarie thuti ona okorwo nduri uratwika wa kama Elisha witikire mugoka nigetha tu na mugoka na wikire thuti na wikire mbia mihuko-ini ya thuti ndungikira thuti ucoke wage ki ugoka na mbeca nigetha tuteithie athuri acio akama ni tondu wa projects iria makoretwo nacio thiini wa kanitha witu. Sunday ni twahothire wega ma
offertory itũ yarĩ joints offertory nĩwekĩra joint offertory yarĩ 25,000 joint tithe 15,000 Wednesday nao makĩheana 2,900 Wednesday tithe makĩruta 2,100 home blessings magĩruta ciringi 9,200 toto ya mbeca iria tuonire though hatirĩ na mbeca cia pay bill it's not confirmed tukiona 54,695 no harĩ mbeca citarĩ hau no nĩtũthiĩte wega na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũthiĩ agĩtũrathimaga na agĩtwĩkaga wega koguo mwĩtĩkĩre kũrathimwo nĩ Ngai na ndirenda mũthiĩ tũkũnyua cai tũikaikare hanini gũkũ nja-inĩ cia Ngai ithe hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo nja-inĩ cia Ngai mũikare gũkũ mũkuona mũhunjia nĩ ekũmwĩra nĩ ha gũkũ nja-inĩ cia Ngai tũikare gũkũ nĩgetha rĩu tũcoke tũingĩre gĩthomo gĩa thaa 8 kĩrĩa gĩgũkorwo gĩ kĩega mũno na kĩ mwaki mũno na thank you so very much andũ a praise and worship nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta thĩinĩ wa wiki ĩyo Ngai amũrathime amwĩke wega na amwende na tugaga tita gũkũ gwĩkaga atĩa kumagwo tũtikoime gũkũ thank you Canon Bwana Yesu asifiwe. Mũthĩnjĩri wa njara kĩgongona ndĩwika no wega ũkĩreke tũinũke haha nja cia Ngai kana tiguo tũceracere kuo tũcere na Ngai tũragia mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩũiguire nĩtũreheria gatambaya kana tiguo nĩatũcoke tũcoke I think people ordered on Sunday we have 2 services. Yes. Yes, tuna 2 services Sunday. Koguo gĩthomo kĩrĩa woka nĩkĩo kaigĩra evangelist ũhoro. Tũtiwĩka joint mũno, nĩtũnyitanire mũno, tatiguo nĩ andũ megĩ ũrugarĩ kwao, gĩkũyũ kĩgĩa ũrugarĩ, tarĩ tũtingĩigua rũmbo rũtũ-inĩ haha, rũmbo rũtiuga na mwarimũ nĩ ũkũmbi. Ũgamai, Ngai amwĩke wega. Amen. Rekei tũhoe. Twaririkana Mwathani wĩra mwega ũrutĩte thĩinĩ witũ na makĩria gũtũtuga na kiugo kĩna goro mũno ona kiugo kĩa hinya nĩtũgũthaitha Mwathani nĩgetha gĩtigatuĩke no kũigua twaigua o mũndũ akue kĩrĩ ũteithio wa muoyo wake rĩmwe Mwathani twanaigua ũiru nĩramana rathimo gũtũkĩra twanarakara Mwathani tũkĩona angĩ magĩtherema na tũkona tũtiratherema no nĩtũgũgũthaitha mĩaraho ya ũmũthĩ ũtũhonokie kũrĩ roho wa ũiru ũtũhonokie Mwathani kũrĩ maitho monaga arĩa angĩ ũru no Ngai ũrekage ũrĩa warathimwo tũkamũkenerera tondũ gĩkeno-inĩ kĩu Ngai witũ wa igũrũ ũkaga nayo ũgatũtambũrũkĩria guoko gwa tha ũgatũhe tha ciaku tukwenda kuririkana andu mathĩnĩkĩte na tukahoya nĩ ũndũ wa arĩa Mwathani Ithe witũ wa igũrũ me mathĩna-inĩ twaririkana ndungata yaku ithe wa mũthũmbĩ ũrĩa Ngai ũkoretwo mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ mahinda maya akomete thibitarĩ kũu Karen twambararia muoyo wake na kũrĩ we Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre Ngai kũmũiguĩra tha na kũmũhonia ũromũhe mweke ũngĩ wa gũka nyũmba ĩno yaku Ngai ũromũhe gĩkeno kĩrĩa ũmũhete na Ngai ũrotũma ũtungata wake ũmwarĩrĩrie arĩ kũu gĩtanda-inĩ ũmũcokerie hinya wa mwĩrĩ wĩ Ngai ũhonanagia na kiugo gĩaku kĩmwe Ngai kĩgarũraga maũndũ o kiugo kĩmwe kĩaririo nĩ Jona andũ makĩgĩa na ũhoro wa kwĩrira ona ũhoro wa gũgũthathaiya na ũrĩa mũnene mũno nĩ tũkuona ũhoro wa kwĩhinga ona nginya nyamũ ikonania humility tondũ onacio nĩ ciahumbirwo nguo cia makũnia arĩ korwo Ngai Ithe witũ wa igũrũ watũhingũra maitho tuone ũhoro wa kwĩrira ũrĩa kũrehaga kũhonio kwa bũrũri ona kũhonio kwa ngoro cia andũ Mwathani twahera mehia marĩa angĩkorwo Ngai ũkĩona thĩinĩ witũ marĩa mangĩgirio tũhe kĩrathimo ũgĩtũririkana ũkĩhonia ngoro citũ ũkĩhonia meciria maitũ ũgĩtũhe mwerekera wa mũtũrĩre
uririkane ndungata ĩyo yaku. To ithe wa mũthũmbĩ nĩ kũrĩ angĩ Ngai amwe me mĩciĩ tũtigire matangĩkĩte, ona amwe marwarĩte ngoro to mwĩrĩ nĩ ũndũ wa mĩrigo makuĩte. Twagũthaitha Ngai we ũtũraga muoyo ũmakinyĩrie tha ciaku. Na rĩu tũkiumagaranie hamwe na ithuĩ, hoya tũgĩcoka mĩaraho thutha wa kũhurũka mahinda manini, ngoro citũ Ngai nĩ hingũre kũrĩ we. Tũiguĩre tha na ũtũhũnie, ũtũhe kĩmeru gĩa kiugo gĩaku, nĩgetha thĩinĩ wakĩo tũgĩage na muoyo mũthenya o mũthenya, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Naguo ũhoreri wa Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai onake mũriũ wake Jesu Kristo o ũcio mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ ona kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ rĩu kinya tene ona tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Andũ a mũthamaki inagai mũgeni kwa